Welcome back mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ino ni tafarira ya thugure ya nyumba na migunda njitagwo Rafael wa Krito aka Kamau Wahana twacokerete na Mr Ndonga na Mr Maimba tore gukwirite uri ukoretwo ari umwe wa andu 15 tutira tukuro ni bwana Njenga aria makoretwo mateithikire kwa Mawega Company Limited. Mr Maimba ni umwe wao na ni gututariria muno makiria maundu maria akoretwo akionera eguku kwa Mawega Company Limited. Karibu sana bwana Maimba wa Kariuki. Thank you bwana Rafael. Yes. Nijita kubona Maimba na koragwo kuria mwihoko na nitutanitie wira na andu metagwo Mawega bwana Njenga na bwana Ndonga magakorwo ndi manyendeirie iwanja kuria Kamuru mwihoko na ni ngoretwo ngirihana installment tutanakinya kumenya ura muthoranite na no twire gukumenya muno makiria utwire atirire mwanjanirie na Mawega Company Limited mwaka uriku hihi twina miaka ta 10 uguo kuma twamenyana na Mawega Company bwana Njenga na bwana Ndonga na riria twajaniririe makinyonia mugunda na riria mandwarire mugunda-ini ngithie o enyewe nio manjoire makindora nginya mugunda-ini magithie makinyonia mugunda makinyonia bacon ciakwa makinjira kiwanja kiria ndendaga makinjira ti kuya kiu tondu ni kienda mundu ungi makinyonia kiwanja kingi koguo na wathi watoro mugunda-ini he kiwanja kiria wendaga no kiria wendaga iko kina mundu ungi makinjira ona igikorwo ndina mbeca ndehe cash matingenegera kiwanja kiu tondu kina mundu ungi na kiwanja kiu giaku kiari kuhihi kiari handu yari kona plot area ndakoretwo ngimienda riu ngikora ina mundu ungi makinegera kiwanja kingi gitari kona plot na ndigiakite na ni Kamuru kana ni mwihoko riu tukianjaniria kwa Kamuru ni gucoka riu udwarithia ukahora gwire uria tukite haya ni wathi kwa Mawega na ni watwarirwo mugunda-ini ni warihire kindu uginigetha ugitwara mugunda-ini gutiri kindu ndarihirio naki ndoirwo ngikirwo ngari ngitwarwo na ngithie ngionio ndonio ngicoka makinjira mugunda nduri ihenya makinjira njike uthuthuria menye mugunda kana ni wao ngika uthuthuria ngiona mugunda ni wao koguo nio makunengerire indo ciao magikunengerire indo cia mugunda ndathire kuo ndaona mugunda na ngionio ngicoka ngiheo matha title ngithike ka search ngiona mugunda ni wa Mawega no wa Mawega kuma hau wekire atia kuma riu hau uguo ndona mugunda ni wa Mawega ndacokirwo kuo ringi ngimera ni ndona mugunda majokio o haria manyonetie makijokia aria kerenda matiandihirie magithie makinyonia mugunda na ngiona niguo kumania na hau nirio ndarutire mbeca cia mbere nini no gatumenya warutire cigana mwirorera no ende kumenya arutire cigana iko deritwo rute ciringi 30,000 ngikorwo na ciringi 10,000 ngikara tukiaria nao na ngiruta ngiri icio 10 makindrithia uguo na ngitwarithia tondu kia waguraga mbeca cigana bwana mbere manyendeire ciringi 60,000 na 3 aya koguo andu acio ni mari no batige bana Maimba wa Kariuki Mr Maimba wa Kariuki miaka 10 mithiru agurire kia kimwe ciringi 60,000 na 3 na ambiririe na kuria ciringi 10,000 tu kwa Mawega bo mugea nini bwabe tu bwana Ndonga he no horo okire na 10,000 niguo mwacitikirie niki ciringi 10,000 ituge o turia tuga kaingi mwiroreri witu ithu tuhana Mawega ni twendete muno gukorwo tugiteithia mundu uria urabatara uteithio ungiuka gwitwo na mbeca ici turaiga riu ndagika ino turetia 50,000 ona ukorwo tari nacio no ukana ni tukwaria nawe na ni tukuhota gugutwarithia kuringana na uhoti waku uri ohana hindi yo Maimba araiga ku mwihoko twendagia ciringi okorwo no wagura na installment ya mwaka mugima ni twendagiria andu na ciringi kuma 70,000 na wagura kashi ni twakwendagiria 63 no hindi ri okire gwitu ni okire na agitwira we kwenda tumuha tuhane kagura na kashi na tukimwenderia 63 ni acokire agitwira tondu first payment twetagia ciringi 30,000 agitwira mbeca irie nacio ni ciringi 10,000 na ni tuoire na ni twakenie tondu riu araikara gwake na andu ingi ngwicirio na aria kuri ikaraga ni muoye ati ni tuteithietie andu ingi na andu aria maikaraga ku kuria Maimba ikaraga kuria mwihoko ni muoye uria twatwaranire nao twamendagire cicio 70,000 no muthi uyu makite makorofa na magaka wega tondu riu na hau St Kizito ngwiciria ni maraka nyumba na magakomborithia student icio ci hau ni ndrona ona twathi ku tugakena tondu andu acio ni mateithikite bwana Maimba ni woka no wagura mugunda na ni twanjiririe Mawega ni magutwara wega na magutindika na njira njega muno watwara 10,000 tu kuma hu ni ate wathirwo ika mugunda-ini waku kuma hau ndaruta ngiri cia mbere 10 ni manjirire ni maherutha no njirige na nyenje kioro
na uguo niguo ndekire ngicaria ikingi ciakwa na thigingi ngiiriga ngicoka ngenja kioro ndenja kioro ni ndathire ukahora o ngithiaga ngiriha gukahora na mahinda maria ndathire ngirihario ni mundu gu complain akiuga ati kiwanja ni giake kiwanja kiu uguo ndarikia kuriha ona itarikitie kuriha reke njuge ni ndanjirie kwika foundation na matiangiririe tondu nani ni ndanjitie kuriha wega kurigana uria twarikanire na ndarikia kuriha ndiarihire na ihinda riu ria mwaka umwe ni ndacereirwo hanini na ndathire tugikara thi na bwana Njenga na bwana Ndonga na makinyongerera ihinda manyongerera ihinda makinjira tono urarihaga na ni ndamerire kiria giatuma ngorwo itarikitie kuriha makinjira ndikie kuriha na ni ndarikirie kuriha na ndarikia kuriha nie ngithie kuo ngineo document ciakwa iria riu cinugamirire nginya umuthi uyu na ngicoka kuo ngirehe andu angi na makiona ni uhoro wa ma makigura makireho kahora na riu umuthi uyu maikaraga kuu uguo riu kuu uguo turathie kuga ku mwihoko twakite makorofa thaici na taruri kiaiki wagurite 60,000 ri umuthi hau to noho wakite nginyagia umuthi umuthi ci hau cirakinya mbeca cigana riu takiu uguo ni ndikitwe kwendia tondu giakwa kina ngorofa no ndikendirie kuma milioni 5 haya na nä mä aka 10 mithiru 60,000 tu na kiria gitari giake kiria ki hau hakwa gitari giake kiwanja gia ciringi 63,000 kirauma ciringi milioni 1 nginya milioni 1 na 200,000 iria ungithie iria ungiuga ni ukubatara umuthi uyu ciage wage kurara utari na mbeca ni ukuheo milioni 1 ni ukuheo milioni 1 na ndio nginya andu moke mahuraniririe gwakwa ati ni urendia raithi na wiro ni urathukia biashara ni andu aria angi ni kambuni iria ingi maugi ati ni urathukia biashara ciao na we mwirori wa Gikuyu TV ungiahu kuigira na ngundu niki aiko mataro tureheirwo o haha turi na Mawega Company Limited matigirira ati ni matunengera mundu uria umwe o experience ite wega uyu wa Mawega hari andu ya 15,000 makoretwo magiteithio ni Mawega Company Limited ririkana Mawega Company Limited ni andu aria makoretwo maigutirithia o kahora toria bwana Maimba agitwira reke tombe twiro ni bwana Ndonga muno makiria uhoro uria tugithia na mbere na gwika search ni tondu ucio no afata muno kindu kiria ingiuga kindu kia mbere ri uhoro-ini wa gwika search ri andu ni magirire nginya kwamba kumenya mundu uria urakwenderia buroti no na ofici ino yake amigite ihinda rigana atia na ihenya ria kuruta mbia ciaku kigura migunda utigane nario tariu uguo turi haha guku gwa Gikuyu TV mundu ugwitwo Mr. Rafael ti andu ingi endia migunda mangiuka kurugama handu ta haha uguo to kana oke kundu ta guku kwanyu studio to ni aramenya ihinda riria angiuka ringi guku kwanyu studio akirikia kuma egukorwo etereirwo ni thigari haha nja na acoke andia kohwo tondu andu ingi a migunda mokaga na tamaa ya kwenda gutonga na riu ta meo ungirora andu ingi aria menjera kana aria moragitwo ni undu wa gukorwo mena ta meo ya gutonga ithuĩ nĩ tugaga kaingĩ tukaiga ti ati twendagia muno ati nigetha tutonge muno ta tuteithie wananchi nake nigetha nake Ngai witũ akahota gũtũrathima kĩoguo no njuge atirĩrĩ kamũiria ũgũrĩte broti wambe umenye andu aya megũkũ mĩaka igana mendetie ku na nĩa manenderia na kana handu hau marakwenderia nĩ hao na kana hihi nĩ marĩkanĩtie na mwene tondu hena andu angĩ marathiĩ makanengera ene ciringi ringi 10% thĩinĩ wa mĩgũnda magacoka magatwara andu mĩgũnda-inĩ ĩyo na makambĩrĩria kũmenderia na hĩndĩ ya mambĩrĩria kũmenderia ugacoka gũkora rĩu ngĩ nĩ aregire kũrengera mwene mbeca ciake ugacoka ũkaigua macira kĩoguo nĩ ngwenda kuga endia aria marendia na nĩ mareka maundu ta mau mamenyerere muno guthie gutwara mbeca cia mundu ringi athie agacitware igwati-ini tondu ndwagĩrĩire guthie kwendia mugunda wa mundu kana ona guthie kuingira mugunda wa mundu mutarikanitie na mwene kĩoguo no njuge mundu kamũiria agũrĩte search ĩno turaiga wambe umenye mugunda ũyũ uragura kana wa mundu ucio mwene ndagakorwo matirikanitie na mwene unengerwo uthie ugeke search thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya kwanyu umenye kana mugunda ucio nĩ ũrathoma rĩtwa rĩa kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia kĩoguo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ĩrĩa ya kwambĩrĩria na mundu gwĩcokia hau no kũria majirani kana mundu ũyũ ũranyenderia mugunda kana hihi nĩ mwene na ndugathie ningi kugura kindu gitangiguteithia handu hau no nyongerere muno uthie ugure mugunda handu uramenya okorwo ni broti wagura broti no iguteithie ona iko ni mugunda wagura okorwo no uguteithie tondu ti wega ugure kindu gigacoka gukaguteithia miaka igoka wira go haha he bara ikagerera na wathie ringi kwa Ministry of Road
ugakora ringi gutiri barabara teyo kana ukeragirwo he iwanja cia ndege ciguka iwanja iria utarona gura kindu kiria gikuhota guguteithia hau na nigetha ndeto ria tugaga ume guku kombori-ini uhote guthiika wewe mukomborithania kana no wahota guteithika na broti iyo ukaimaga gwaku ugithiaga wira. Asante sana Mr. Rafael. Good, thank you. Reke tũthiĩ kwĩ Bwana Maimba tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mau mangĩ ũkoretwo ũkĩona kuma kwa Mawega Company Limited? Bwana Rafael, maũndũ marĩa tuonete mega kuma niĩ hakwa marĩa nyonete mega kuma kwa Mawega Company Limited nĩ atĩ ũngĩnyikorwo wĩna gathĩna taka mbeca na wĩ member wa Mawega Company uthiaga kuo mugaikara thĩ na Mawega mukaraniria ukamera gathĩna gaku nĩ itha nĩ mwana ũikatĩtwo cukuru kana nĩ itha nĩ ndwari ĩho na nĩ ũheagwo kĩgĩna kĩa mbeca mũigana ũrĩa mũkũrĩkanĩra ukaheo na ũgũcokia na interest nini muno na ukaheo ihinda rĩega rĩa kũrĩha no kũhũthĩra taito yaku ĩrĩa wakĩrĩte kũhũthĩra taito yaku ĩrĩa wagũrire nayo kwa Mawega na nĩ ũkũrũgamĩrĩra tondũ mĩaka 10 ũkoretwo wĩna Mawega Company Limited nĩ wega tondũ nĩ ũgĩthiĩte kwĩna rĩkĩetwo rũni na maũndũ marĩa mangĩ no atĩrĩrĩ hihi we nĩ ũrĩ taito ya cia icio ciaku iria ũgũrĩte kũhĩtũkĩra kwa Mawega Company? Ndĩna taito ciothe ya kuma kwa Mawega cia kuma kwa Mawega na thaa ici ona ndiraka mahete mbeca ona thaa ici wĩna mwako mahete mbeca ngamanengera taito koguo ndũrĩa ndĩraria haha ũngĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndiramwĩra ũndũ wa ma oke na mbeca iria nacio nini aneane ahote kũrĩha arĩkia kũrĩha aheo taito acoke no makamũhe mbeca cia gwaka koguo nĩ magũkinyũkithie nginya makinyũkagithia mũndũ kahora kahora rĩu harĩa niĩ ndarĩ mĩaka 10 hau ti honde ndĩ ũmwe wa andũ arĩa meragwo mwĩhoko ni andu magirwo mena kindu kiao thuru guteithio ni Mawega. Hĩndĩ ĩyo tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tuge nginya nyama mwathani Ngai wa nyama hĩndĩ ĩyo ndagĩkinyĩte gwaku no kĩmera gĩkĩ kũhĩtũkĩra kwa Mawega nĩ ũgĩikarĩte wega na gwĩciria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ arona ũguo mwĩroreri ũrakĩona haha nyama ciĩho na nĩ Ngai ũkĩheanaga. Ngai wa nyama nĩ akinyire no okire nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũteithĩrĩrio nĩ Mawega Company Limited. Kaũndũ karĩa kangĩngiuga ka Mawega he kĩndũ kĩmwe ĩtageria gwĩka na nĩkĩo ĩtũrĩtie ndĩrĩ yageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo double allocation ta kambuni ingĩ itekũgweta haha ũgũraga ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ agweteria nĩ gwaka haraka kwa Mawega gũtirĩ gwakorwo kũhana ũguo harĩa wonio hanĩ hakorwo he haku na agakohe haku no ũkorirwo ũkĩenda gũthiĩ kwenderia mũndũ ũngĩ na kwa Mawega mĩgũnda ndĩendanagĩrio na kũu kando ũthiaga ofici kwa Mawega wathiĩ ofici ũkerwo uria makinya marĩa mũgwĩkate mũkũrũmĩrĩra no gũtirĩ ũngĩkerwo mũgũnda nĩ wa Mawega na nĩ mwendanĩria na hau ũguo ũcio ti Mawega kwa Mawega no nginya ũthiĩ ofici ya Mawega nĩgetha ũtuĩke nĩkuo ũreka atĩa na wonane na directors nĩgetha magũcenjerie. Okay, asante sana. Twambe tũmũke hanini mwĩroreri nĩ tũgũcokereria.